Kurado mayaga na njira ya mabafu. Yes. Bo na tumu mahithia mana makinyitanagirwo muno kaingi. Kaingi andu manyitagwo ndi no akorwo njo tuku no yani otundu twagukuria mbia. Koguo reke tuge atiriri mundu o ihoto ciake. Yes. Ni hinya muno ona muthigari ni guthikiririo na ni moyo ri. Naramenya uria rauga. Tondu riu ngikira muthigari ihi no mwira na njira ya kuhorera atiriri mundu he ritwa riaku. Na station ire ukiumite. Ugicoke ukinjira wakinyitira ki. Undu ucio ni wiganite muthigari ucio amenya atiriri no nginya heane ritwa riu riake. Mundu akinya haria borithi ri. Herwa ngaru ta kiratu kimwe ni watho ndugite kiratu kimwe na gutiri undu tocio njikite atia. No mucibi ni ukiruta ndugagitikirwo advantage na guitwo na guku thiini ni mikorere wakora. No indo iria uma nacio muhuko ri tondu ni kiuma na mbia mana wareti thimu mana ID indo icio ciothe ukineana haria tondu ni ukineana ri ni wagiriirwo ni kuga rehe karatathi kau sign tondu ciagiriirwo ni ikandikwo muthigari uria wacioya agasign nawe ugeka atia ugasign. Yes. Riu andu mathiaga maingirite matwaritwo mburuguto umana ngiri ciaku 3 5 10 ikareo hau riu ukiuma ugathi kuona pesa yangu wiru uri sign wapi akuna nawe nduo ino he andu wagirwo ni gwika atia gusign. Haya aria ngiri manyitagwo ugatinda ukihurwo ni muthigari tondu he kaundu arenda witikire. Riu ri hau niho torture yukage. Ni turi nginya watho standard without Prevention Against Torture Act. Watho cio wathondekirwo ni undu wa uria uyu we andu mekagwo tene muno makiria hindi ya wathani wa President Moi. Andu mathiaga ukerwo witikire anga publication iri kuno werekire subversion ukasign your statement. Riu watho uyu ri tondu okire nginya katiba ya 2010 kwanja ni warehire maundu maingi muno nginya kuheanwo kwa bail. Yes. Koguo unginyitwo ni muthigari wone agikuhura ati nigetha witikire ka wa mbere ri ukeihuriria atiriri muthigari ona keramenya uria areka ona ndaramenya watho ni kuga atia tondu wa mbere ndagirwo nginya ni gukuhura wa kere giki arakuhura ati nigetha usaini ri gitiagiriirwo confession ndiagiriirwo ni gwikwo mbere ya muthigari. Acha koguo ungikona ni urahurwo no ni agukuraga na ndurenda kuumia makiria ri itikira tondu wathi igoti-ini muthenya wa mbere ugikinya igoti-ini uguo wathiwete guoko ongondo ri represented uge ni ndi muhure pio na ndirahuragwo nigetha sign statement na ningwenda gutwarwo thibitari na ningwenda kuheo P3 na ningwenda ku make report ya assault ciroke ajia uria urathiturwo naguo. Riu hau no wathondeka failo yaku ya igoti tondu ona magistrate ni akorora one ni mamundu ucio ni muhure statement iyo ra sign thirio iyo ndingihuthika tondu statement ire huthika confession ire huthikaga yendagwo witikire wi igoti-ini mbere ya magistrate na nginya wetikira ni uragio wina mori urauga niguo tondu no we ni ona ungithomerwo thitango imwe uge magistrate ni akuragia ringi ni uramenya uria urauga akera kana nitathoma charge iyo ringi tondu arenda kuhakikisha ni uranyita na ni uranyita consequences icio uria urauga no ko ni confession ni ureka no nginya merekodi kuringana na watho wa igoti wa criminal procedure code. Yes. Koguo ri andu mangimanya maundu mau ri ni urikoraga na andu batige guoya tondu we muingi ri awande wewe unaongelesha afande vibaya wewe unajua bibi ndani afande ni andu tawe ona thigari ici ona mukiugaga ati thigari ni njuru ihana ta inyuĩ pio 100%. Yes. Ugana muthigari uria areka ri norore we uria nawe wikaga ri ni muhanaine mutirihaniriria andu matige gwitua no ta andu aria muthuraga tugora andu aria muthuraga ri no ta inyuĩ pio the reflection of who you are completely ona thigari niguo kukira muthigari ukamurona na maitho mangi makuga ona we ni we uria no uniform utari tondu na police ni endaga gwikwo by consent. Yes. Ni njitikirite ni muthigari eke atia I enforce law and order against me otoria nani ni njitikirite kuhe muthigari information ndekwo uru nigetha enforce the same law and order ari mundu uria wahitiria Idoro shesheni hakuhe nawe.